Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rwĩmbo rwega na nĩ updated. Ndaigua rũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ, no ndamũrora mwĩna mĩciĩ. Aca. We ndũrĩ? Nawe ndũrĩ? Ona niĩ. Ndũrĩ? Aca ndirĩ. Mũragucania mũno, mwabatiĩ gũkorwo athiĩte nĩguo mũtigane wega. No ngagĩkena mũno na ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya Ikinya gwa Ikinya, ngamwĩra karibu sana na ngatĩĩka mũno nĩ inyuĩ gũka, tondũ twaria nĩ mwaigire nĩ mũgũka, rĩu mũndũ nĩ atĩraga ũguo kĩmakusudi, no inyuĩ nĩ mwatĩĩa na muoka. Ngenda rĩu ngwambia mwena ũyũ, ũgeithie mwĩroreri witũ ũmwĩre wĩtagwo atĩa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hannah Wambũi, na ndakena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ona kũnyitwo ũgeni, ndacokia ngatho. Wow, ũcio etagwo Hannah. Tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Njĩtagwo Jacinta Wanjikũ wa Wanjirũ. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ndũkanyegenyũre mĩtambo ũtwĩrorere ũigue rũgano rwitũ. Wow. Ngai amũrathime. Amen. Koguo nĩ wega korwo ndũgathiore mĩtambo yaku ũkorwo ũkĩmenya tondũ aya nĩ identical twins na nĩ wega atĩ mena kĩheo kĩmwe ti ahiku, rĩu ndikĩũĩ nĩ maũndũ marĩkũ nyingĩ menamo in common. Na rĩu mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa wĩini wao. Hannah kana Ann, wĩĩtaga Ann thĩinĩ wa wĩini waku tondũ nda search kũrĩa YouTube ndĩrakora Ann and Shiko. Nĩguo? Koguo ũguo nĩguo meĩtaga. Ngoka mwena waku, hihi kĩheo gĩkĩ gĩaku ĩ, wambirie gũkĩigua wĩ rĩ kana hihi wĩ mũnini kana wĩigana ũguo rĩ, kana gwathire atĩa? Ndanjirie kũigua kĩheo gĩkĩ gĩ tene mũno ndĩ mwana mũnini mũno, no ndaiguaga ngĩgucĩrĩrio nĩ bongo, ngĩcoka rĩu my sister ngĩigua nĩ araina wega gospel, rĩu nake akĩngucĩrĩria ũini-inĩ ũcio rĩu wa gospel na nĩkĩo tũramuire tũine hamwe gospel. Ũkĩigua ndũngĩmũrekia. Ngĩigua tũtingĩthiĩ tũtarĩ nake. Sawa sawa. Shiko, nawe wĩini waku hihi wambirie wĩ mũnini kana waku ũratuthũkire ũrĩ o mũnene ũguo? Wakwa ũratuthũkire ndĩ mũnene ũguo. Nĩ gũthikagĩrĩria nyĩmbo cia Kengei nĩ ndĩciendete mũno na cia Sammy Irũngũ. Nĩ nyendete andũ acio erĩ kũmathikĩrĩria mũno. Nĩkĩo ndagucĩrĩirio nĩ wĩini wao, ngiuga ona no nyende kũhana tao. Ngĩcoka ngĩona ndehanania nao ndikũruta kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa. Nĩguo, no nginya ũrũgame wĩ we. No nginya ndũgame niĩ ndĩ niĩ. Na he handũ ngũriganĩirwo, mwakorirwo mũgĩthomera cukuru ĩrĩkũ tondũ ndĩreciria nĩ mwagĩtiganire ona primary, secondary, mwathomeire kũndũ kũmwe? Kwĩ mwaka wa 1999 twathomagĩra kũrĩa Gacarage, rĩu tũgĩcoka my sister akĩiywo, hau nĩho twakinyĩirie gĩthomo hau twĩ class two. Yeah. We nĩ athiĩ agũtiga, rĩu we watigwo na aciari aku? Ĩĩ ndatigwo rĩu na aciari akwa, ngĩkinya handũ mathĩ ũcio mũthuri marutaga wĩra na my mum, akiuga kwĩna waru umĩte Narok, nĩ marenda tũthiĩ na my sister, niĩ hakwa ngĩrega, sister akwa akiuga nĩ egũthiĩ. Nĩguo mamu aokire rĩu hwainĩ twaumĩra cukuru, agĩtũria Shiko ekũ, tũkĩmwĩra Shiko athire na mũthuri ũrĩa mũrutaga wĩra nake. Rĩu tũgĩeterera wiki ĩgĩthira, tũkĩanjia kũmwetha, rĩu nake my mum hĩndĩ ĩyo nĩ aumĩte gwa baba witũ, rĩu nĩwona nĩ single mother, agĩthiĩ kwĩ mama ũrĩa warĩ mũkũrũ kwa mum. Rĩu hau nĩho anjirie kũmũhoya ũteithio nĩgetha ahote gwetha mwana wake. Rĩu gacagaca-inĩ kau ngĩtiga thukuru tondũ tũtiarĩ mbica ya kũmwetha. Rĩu hau nĩho twanjirie rĩu gũtiga thukuru tũkĩanjia rĩu thabarĩ ya kũmwetha no thĩiniĩ wa gũikara mũno nĩguo twacokire tũkĩmuona. Wa okay, ĩyo nĩ story. Te itekũĩ kana nĩ story na nĩ ĩrahutia. Okay, Shiko, nawe nĩ wathire? Ndathire ũguo na ngĩmuma thutha. Na nĩ twathire tũgĩkinya handũ hetagwo Limuru, na tũkĩingĩra ngari ya gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Nĩho andereire Maĩ Mahiũ na agĩthiĩ. Ngĩoywo nĩ mũtumia wetagwo nyina wa gĩcinga. Mũtumia ũcio rĩu hĩndĩ ĩrĩa anjoire akĩndwara gwake, ngĩikara gwake biũ, ngĩikara mĩeri 9 na nuthu. Hau nĩho rĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ amenyire kũrĩa nderĩ, mũtumia ũcio ndandekereirie. Rĩu ndioĩ gwitũ, ndingĩamũtarĩirie to wĩ kanini. To ndĩ kanini, rĩu ndingĩamũtarĩirie ndĩmwĩre gwitũ nĩ kũndũ kũna. Ndaikarire gwake ona ndioĩ nginya Gĩkũyũ. Ndaikarire kũu nginya ngĩmenya Kĩmathai. Rĩu mũthuri ũcio ndathiĩ kanitha twĩna rĩu ciana ciake rĩ, akĩnjia anjia rĩ, rĩu akĩnjĩra, "Mamu wanyu nĩ aragwetha, ũkagũcokia kwanyu." Nĩ ndoire mĩrigo yakwa na ndierire mũtumia ũcio kũrĩa ndathiĩ na ndĩ kana kanini, na nĩ ndatamanagia rĩu kuona mami witũ. Rĩu ngĩcokio na gũkũ ndacokere nĩguo mathĩ ona nĩ ndakorire atete mwĩhoko wa atĩ nĩ akanyona mũtũrĩre-inĩ wake. Na nĩ ngenagĩra mama witũ, tondũ korwo ti mama witũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndingĩrĩ ndoneka. Wa ĩyo nĩ tabarĩra ĩngĩ ndeciria kũmũtwara na nĩ ngũkĩmũtwara. Na rĩu nĩ mwacemanirie mũrĩ agima, kana rĩu mũtiikarire mĩaka mĩingĩ, no mwaka ũmwe, tuge mwaka ũmwe? Twaikarire o mwaka ũmwe. Mũgĩcemania rĩngĩ. Tũgĩcemania rĩngĩ. Na nĩ mwathire na mbere na gĩthomo kĩanyu? Twathire tũgĩka atĩ mathĩ atũtwara thukuru rĩ, baba witũ agĩkua. Akĩ rĩu andũ acio makĩrega mathĩ amũthike. Marega amũthike rĩ, magĩka atĩ rĩu mathĩ akĩrigwo egũtũbanga atĩa, agĩtwethera gathukuru karĩ ka raithi. Atwethera thukuru ya raithi, rĩu twathiĩ kũu tũkaiya irio cia ciana, tũkarĩa, tũgekĩra mahiga. Hagĩkinya handũ tũkĩingatwo thukuru, mathĩ akĩaga wĩra, rĩu tũkĩanjia kwandĩkwo wĩra ndĩna mĩaka 9. Wa. Okay, no nĩ kũrĩ Ngai igũrũ rĩa macio mothe, tondũ ndĩramuona mũrĩ athaka na nĩ mwĩhandĩte. Koguo ngoma mũtiamũheire kanya korwo akĩinainia ngoro cianyu, na nĩ mũinĩte nyĩmbo nyingĩ ciĩ karũndo ũguo. Ngwenda mũtũhutĩrie o rwĩmbo o rwĩmbo nĩguo tũkorwo tũkĩcimenya. Hena ti-itherũ Mwathani nĩ ũngarũranĩirie mũtũrĩre wakwa, ndona ũtĩteciragia, no hĩndĩ Mwathani wokire na kĩũndũ gĩkĩnjikia mbere. Ngai, nĩ ndakũgoca, wĩ mũgarũrania, wĩ mũgarũrania, nĩ ũngarũrĩire ngoro ĩno yakwa. Ngai, ti-itherũ Mwathani nĩ ũngarũranĩirie ngoro ĩno yakwa. Ngai, nĩ ndakũgoca. Wow. Nama nĩ amũgarũranĩirie, tondũ korwo nĩ niĩ onani anga ndingĩahotire gũkua mathĩna mangĩ. No nĩ wega, tondũ nĩ karũgano mwathondekire ko mũthĩ ũyũ nĩguo mũkage mũgatwĩra nyĩmbo cianyu tũngĩkorwo tũgĩciona kũ, Ann na Shiko? YouTube. Twĩta Shiko and Ann twin sister. Okay, kũu nĩkuo nyĩmbo cianyu ciĩ? Kũu nĩkuo tũhotete gũkinyia. Okay. He ũndũ ũngĩ no nyende ũheane namba yaku, tokorwo he mũndũ waigua karũgano kau na no ende kũrĩkĩrio, no niĩ ngũmwĩtĩte nĩ ũndũ wa wĩini, ndiũĩ karũgano kau kangĩ. No he handũ mũngĩthiĩ kana mũndũ ũngĩenda kumĩrĩrio, tondũ nĩ igua mwagereire thĩna mũrĩ andũ anini mũno mũno mũno, no Ngai nĩ mũgarũrania, nĩma nĩ amũgarũranĩirie. Ann, namba ciaku cia thimũ? 0719 34 94 83. Cokereria o rĩngĩ. 0719 34 94 83. Wow. Shiko, nawe nĩ wega ũkorwo ũkĩmahe ciaku. 0718 82 90 004. Coka o rĩngĩ. 0718 82 90 04. Nĩ ngakena mũno, na hihi nĩ njũĩ no wende kũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ, tondũ inyuĩ mũrĩ andũ anini, mũtirĩ na mĩciĩ, no nĩ mũraina, kana mũraina kũringana na maũndũ marĩa marahanĩka, kana nĩ Ngai ũramwarĩria? Tondũ rĩu mwĩ mĩtwe ĩrĩ, ndũĩ wĩ ika wĩ sawa, nĩ ũkũina menye waina wĩ ika, no gũthiaga atĩa we ũkoka na rwĩmbo na mũgatuĩka a kũnyita rwĩmbo rũu na mũkaina, tondũ mwaina ũndũ ũmwe ndaigua? Gũthiaga atĩa process yanyu? Ĩkoragwo ĩ kaũndũ kanini, tondũ mũndũ ũtoĩ kwandĩka handũ nĩ aiguaga ngoro ĩkĩmũtitũhĩra mũno, tondũ rĩu nĩ ũke Anjĩre hena rwĩmbo rwĩ haha, ũnyite chorus ĩno, na niĩ ngĩkorwo ndĩ ndaigua ti njega, ngamwĩra tũtigwĩkĩra ĩyo, tũgwĩkĩra ũũ. Hagakinya handũ tũgakora rwĩmbo nĩ rũthirire. Karũina biũ. Gũtirĩ kũrekondi, twĩkagĩra maina. Wow. Na thĩinĩ wa kũrekondi nĩguo mũthiĩ studio cianyu, mũthiĩ studio mũkariricerwo rwĩmbo rũu rĩ, nĩ mwarĩ na ũritũ o wothe? Tũtiarĩ na ũritũ, tondũ ũrĩa twacemanirie nake etagwo Mũgo wa Mangĩ. Nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno, tondũ tũngĩthiĩ tũkorwo tũtiramenya Gĩkũyũ nĩ atwĩraga mũtikũina ũũ, mũkũina ũũ. Na ndũngiuma hau ũtekĩte ũrĩa we arenda. Na akamũrũnga na inyuĩ mũgetĩkĩra. Na agatũrũnga. Nĩ mũndũ nginya ũngĩthiĩ ũngĩra rwĩmbo rũrũ ndĩrarũina na nĩ ndĩraigua kũrũina, akwĩre ona ũngĩkorwo ndũrĩ mbia rĩ, nĩ ngũkũhũrĩra rwĩmbo ona wona matano ũkarehe. Okay. Koguo nĩ amũnyitĩte guoko na nĩkĩo Ndanjũragire ngoro. Koguo mũkaigua mũmũtĩĩte mũno. Nĩ sawa. Ndĩmũtĩĩte mũno. A no nyende ũtambũre andũ arĩa ũkwĩrĩte nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV, tondũ ndĩrona mwerekeri witũ agĩtwĩra mathaa maitũ nĩ mateng'erete mũno, no karũgano kau no tũrĩũka gũkaheana tondũ nĩ kega, no nĩ ndamũrenga, koguo nĩ mũrĩũka gũkarĩkĩrĩria. Ngenda ũtambũre andũ arĩa ũkwĩrĩte nĩ ũgũkorwo Gĩkũyũ TV. Nĩ ngũgeithia Mama Favor kana Shiko na mũthuri wake wĩtagwo Joe, nĩ tũmwendete mũno, na Mũgo wa Mangĩ, nĩ ndagũtĩa harĩa ũrĩ, brothers ciakwa Mwaũra na Mbũgua na Ciro wa Dread, Purity wa Gumboot, na nĩ ndamũtĩa inyuothe, Mama Gift na Mama Teki na Mama Kale, nyinyi wote nimewasalimia jumla. Wow. Onawe wĩna arata aku kana no amwe? Onawe geithia aku. Nĩ ngũgeithia Mama John e kũrĩa mwena wa Ndenderũ, ndĩmwĩre mama witũ nĩ ngwendete mũno, ũtangĩrĩ we ndingĩonekire. O harĩa ũrĩ Ngai akũrathime. Nĩ ngũgeithia Mama Hope kana Mama Baraka wa Ndeno wa mũtumia ũrĩa ũngeragĩra nyeni, ndĩmwĩte ũguo rĩtwa rĩu nĩ rĩrora, ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete inyuothe. Ona Cikũ no ngũgũcokerera rĩngĩ, ngwĩre ndanoka haku ngakwĩra ndĩrenda mũtu no ndũrĩ wanjĩra ngũrĩhe mbia, no ũthiaga na mbere na kuona indo. Ngai akũrathime mwĩna mũthuri waku. Amen. Na ndinaigua mwatambũra your mom. Mamu ndarĩ ho, no nĩ ngũgeithia Ciro na Lawrence, tũ nĩtuo twana twakwa. Na Mbũgua na Davis, ndamũgeithia o harĩa mũrĩ. Wow. Makĩgeithĩke na Ngai atũre amwendete na amwarĩrie tawa ũcio amwarĩirie, tondũ korwo ti guoko gwake ndikĩũĩ mũngĩrĩha, no rĩu inyuĩ ndũĩ, rĩu Ngai nĩwe baba wanyu na nĩwe mamu wanyu. Kĩu nokĩo kiugo ingĩmũtigĩra, na ngagĩkena mũno nĩ amu nĩ mwatũtwarithia wega, na gweterera Ngai nĩ kũrĩ umithio na nĩ agarũranagia maũndũ. DJ mwena ũrĩa ũngĩ ngenda atwĩkĩrĩre rwĩmbo rwĩtagwo Mũgarũrania. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.